Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũini Muigai wa Njoroge na Waziri Moses Kuria kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ mekĩte iũndũ ciatiga andũ na mĩario mĩingĩ mũno gũkũ gwa social media. Iũndũ ici marekereria ciũkĩte thutha wa mũgũnda wa bamĩrĩ ya President Uhuru Kenyatta gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake iria iranyamaririe mũgũnda ũcio through gũtemanga mĩtĩ na kũiya ng'ondu na nyamũ ciothe irarĩ mũgũnda ũcio. Before mũthenya wa ira ũtukĩte nĩ tũronire mũgũnda ũcio ũgĩakana mwaki. Muigai wa Njoroge augĩte keki ĩcokio metha-inĩ, ndanakorwo agĩtaũra makĩria caption ĩno yake, no aria through a comment akorwo agĩikia on his social media pages, no fan ake nĩ makorwo makĩingĩra kũrĩa comment section na makorwo magĩtuthũra mĩario mĩnene na makorwo makĩhutia that caption, mamĩhutithania na kĩrĩa kĩrakĩhanĩkire mũgũnda-inĩ ũyũ wa bamĩrĩ ya President Uhuru Kenyatta. Ĩno nĩyo caption ĩrĩa mũini Muigai wa Njoroge akorwo akĩrekereria akĩandĩka na kuga keki nĩ ĩcokio metha-inĩ. However, caption ĩno ya Muigai wa Njoroge nĩ yatuthũra ngũĩ, Sam makĩregana na ndeto icio cia keki ĩcokio metha-inĩ rĩrĩa gĩcanjama gĩgĩtuthũkĩte kĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa bamĩrĩ ya President Uhuru na gĩgĩcanjama kĩrathiĩ na mbere gũkũ gwa social media. Mũthenya wa ira Moses Kuria nĩ arakorirwo nake akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na arakorwo agĩtiga caption arandĩkire tu maguta maguta. Caption ĩno ĩra cause some mĩario mĩingĩ mũno gũkũ gwa social media, nĩ ĩrakorirwo ĩgĩ cause debate online, some makiuga Moses Kuria araria ũhoro wa mũgũnda ũcio ũratharĩkĩirwo nĩ nyanake kũrĩa Ruiru. Tũngĩingĩra comment section ya mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge thutha wa gĩ caption gĩkĩ akorwo akĩrekereria, nĩ tũkuona fan wake ũmwe aretwo Lord Simon Mũchaki akiuga nĩ gayũ rĩngĩ, na Gasha RC akorwo akiuga tũmĩgayane na makinya unaonanga mbali kiongozi. Mundia Kigathi nĩ akorwo akiuga mayario ma nĩ gĩcanjama kĩa mĩario gĩakorwo gĩgĩtuthũka gũkũ gwa social media thutha wa caption ĩyo mũini Muigai wa Njoroge akorwo agĩikia, na kũrĩ arĩa makorwo makĩregana na kĩrĩa akĩgeria kuga no ndanakorwo agĩkĩra any direct quote, yuma a very indirect quote, no andũ nĩ makĩgeria kũmĩtaũra through the comment section. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tũcemanie in our next one.